nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikara na ithuĩ thĩinĩ wa mbĩtĩka iharo-inĩ nĩ tabarĩra njerũ mwaki na ĩhanakagĩra haha Inooro Rũcinĩ Stadium na ĩkoragwo na athaki atatũ 3 players na wote ni wa kulipwa na mashabiki tutarona no ni marati na mashabiki inyuĩ nĩ mwĩ haha na wachezaji watatu wa kulipwa Mugure Karui mimi na mũndũ gwĩtwo no mũndũ anjĩra atĩrĩ Keneley Girls in Kiambu nĩ tũkũrĩtie ũhoro wa kĩũria kĩa thukuru cianyu cia kene na kĩ anjĩra Keneley Girls ikoragwo gũkũ Kiambu rĩ kana kũrĩa Kiambu rĩ mararĩ champions a rugby na marathire nginya UG in fact na he rũgano rwao twatũmĩirwo nĩ mwandĩki witũ kũu wĩtagwo Werũ wa Mwangi na pia harĩ na timu ĩngĩ yetagwo Handege ya handball so icio nĩ ciekire nĩ ikoretwo igĩka wega thĩinĩ wa mathako marĩa makoretwo makĩnyita itemi naitwa Shiro shule yangu tulikuwa tunacheza mchezo wa kabadi na kabadi gatiokire kabadi ona ndathitha akamenyera Nairobi mũndũ gwĩtwo Mwangi Genzi ngara mũndũ thukuru ũrathakire ũthakĩte kabadi thukuru ĩyo nĩ Genzi tondũ kabadi tũramenyirwo nĩ tũrokire twandĩkithie kwandĩka ũhoro wa mathako nĩguo tũramenyire mũndũ gwĩtwo Mwangi Kabũrora rĩ kũrĩa Mombatha arauga thukuru wa Mahindu Secondary kuma Kĩpĩpĩri marĩ ega mũno na mũthako wa handball oro ũndũ ũmwe na mũthako wa volleyball. Ngona mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Kĩmotho rĩ kuma mwena wa Thika arauga ũhoro wa Nyahururu Boys ĩno nĩ Nyahururu High kuma kũrĩa Laikipia County na nĩ thukuru nene ya imwana yes mathakaga mũno basketball na handball hockey oro ũndũ ũmwe na rugby no ũhoro ũcio no njĩkĩre mũkonde tondũ Nyandarua nĩ twathimanaga nao mũno hinya imwana cia mwena wa Nyandarua kwani Nyandarua High na Nyahururu High ndĩandĩkĩra rivalry nene mũno hĩndĩ ĩyo counties itanoka rĩ they were in Mari county-inĩ ĩmwe Nyandarua district no rĩu county cioka Nyahururu ĩgĩthiĩ Laikipia Nyandarua ĩgĩtigwo na gũkũ haya andũ angĩ nĩ marakena mũno tarĩu ũranjĩra ta Hilda anajaribu gũthaka handball mũno pia natambua Kariobangi Sharks na pia timu ile ya wasichana ambao walishinda na ndio ndĩratwarĩrĩria ũhoro wa airĩtu itũra mararĩ kũrĩa Dominican Republic gũthaka mbĩtĩka cia World Cup under 17 na ndĩronire arĩ ũhoro mwega mũno timu itũ ndĩrarĩ South Africa ũrĩa ĩkoragwo ĩkĩrumio ndĩrarĩ South Africa ũrĩa ĩrumagio ndĩrona airĩtu itũ nĩ marageririe mũno ona gũtwe na stage fright tũgĩthaka ngucanio ya mbere na Ngeretha I think timu ĩyo ĩngĩigwo hamwe wega ũguo rĩ matikore rĩ I think nĩ megũkorwo marĩ timu ĩmwe very formidable mĩaka ĩroka tondũ nĩ maronanirie mũthako mwega mũno tiga no harĩa mararĩ na stage fright na kwaga experience ĩyo ya ihinda iraya but I think nĩ maronanirie mũthako mwega mũno na timu ĩyo ĩngĩikara hamwe rĩ they can do well na nĩ ũhotani kwa social wao wa mbĩtĩka yao ya mũthia ya thĩinĩ wa gĩkundi gĩa C magĩthaka na Mexico kuma gũthana bao 2-1 ũngĩonire airĩtu acio makĩanguka nayo nĩ ũngĩonire nĩ bao no hotani maretereire na hinya mũno no ũratuĩka wa gũkinyanĩra thĩinĩ wa ngucanio ciao cia mbere magĩthaka na England oro ũndũ ũmwe na North Korea no rĩu tondũ nĩ mandĩkithire ũhotani wao wa mbere na nĩngwĩciria nĩ marĩkĩte kumagara kuma bũrũri-inĩ ũcio wa Dominican merekere na gũkũ na mũciĩ nĩngwenda kuona tukionaga mbica ciao tondũ nĩ twĩna cio cia kana tũigue ũrĩa mũndũ gwĩtwo Mildred Cheche na athaki ake makĩria ũrĩa warĩ the player of the match Faith Wekesa Faith Lona Wekesa nĩ ũndũ wa ngucanio makiinũka na mũciĩ at least no ũhotani ũmwe na ndigwĩciria twĩna ũndũ ũcio cia Junior Starlets aya airĩtu nĩ tũmetire Junior Starlets na makiuma Dominican moka mĩtwe yao igũrũ hotani mena point 3 na mabungĩte bao 2 kuma kũrĩ mũndũ gwĩtwo Lona Nekesa na Faith na Varani Nekesa na Lona Wasike sasa ngora maraigire marikia thutha wa ngucanio ĩyo nĩ ngucanio itũ na Mexico magĩthaka mũthenya wa ira kĩroko
na niyo mahotire kwandikithio. Hiyo bao ya kwanza wallahi nilikuwa naitamani sana kufunga kwa World Cup but imekam true kwangu na ndaendelea kuwork hard hadi tukirudi huku tena. Game ya leo nimekuwa MVP, tunashukuru God. Si kwa ajili ya wema wetu lakini ni kwa ajili ya fadhili zake. Tumekuwa psyched up game ya leo, tukasema hata kama tulipigwa hizo game mbili tutaangalia kichwa chini, give our best to make our country pride. Kwa leo si tumekuwa juu kuliko Mexico na tumeweza kutumia chances zetu za mabao na pia tukapata chances zingine zaidi. A win kwetu inamaanisha at least we are the first team ku attend World Cup na pia kushinda mechi kwenye Kenya hata kama hatujaweza kufuzu kwa next round. It's a big thing for our country, for the girls to win mechi at a World Cup. Bao icio nĩ bao thaka mũno cia athaki acio quality ona ũngĩrorire andũ a airĩtu aitũ magĩthaka ngucanio cia friendly build up nĩgetha tũthiĩ Dominican rĩ ona ũrĩa mathaka ndarĩ na hope atĩ ona Korea ona ndetigagĩra mũno gũkĩra Ngeretha. Umenye Korea ni two time champions, so nio mararĩ aritũ group-inĩ ĩyo na nĩ ũronire despite England gũkorwo makĩhota ngucanio cia ũigĩrĩrĩ marahũrirwo 4-0 nĩ Korea. So Korea is a formidable force thĩinĩ wa gĩkundi kĩu, but I was thinking ko nĩ twathakire wega na England on at least tume ka draw kana ona ka draw na tucoke twote Mexico nĩtũngĩra qualify na point inya, but ũrĩa ũkugĩte airĩtu aitũ marathumbũrio nĩ kĩndũ kĩretagwo stage fright tondũ gũthaka stage nĩ nene wa gũkorwo nĩ rĩa mbere but ũkona ngucanio cia mbere matiathakire wega igĩrĩ no ũrĩa marathiĩ magĩthakaga rĩ confidence ka build nĩkĩo ũronire matinehota gwĩtigĩra timu ya Mexico nginya no igwa airĩtu acio marauga despite nĩtũramenyete nĩ twauma ĩno no nginya tũngĩrahotire nĩgetha tũinũke bũrũri very proud. Ndona Mildred Cheche igatiriri ati ni twahota wa mbere twekira history ati nithio timu ya mbere ya kuma Kenya guthaka mbĩtĩka cia World Cup that was kuhota a match at the World Cup. Koguo nĩ ũndũ mũnene ũcio nĩ ũndũ mũnene wa gwĩtĩkĩra tondũ ona warora kĩrĩa rĩ timu itũ ya volleyball ya ĩrĩa thiaga Olympics rĩ matire mathi kuhotana ngucanio maugaga twathi kuoya seti ĩmwe twandĩkithie history ati nĩ tuoire seti ĩmwe thĩinĩ wa mbĩtĩka cia Olympics ũndũ ũtarĩ wahoteka, so it's an achievement. Rĩu tũgũteng'era kidogo tondũ nĩrenda tũhutie under 17 under 20 ya anake aitũ tũcoke tũrĩrĩria na ũrĩa ũnjĩrĩ ũhoro wa andũ megwĩtwo Trinity anake aitũ anake acio a timu ya under 20 Rising Stars nao nĩ maragatire tigiti wa mbĩtĩka cia AFCON cia mbeũ njĩthĩ igakorwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa South Africa mweri-inĩ wa Januari mwaka ũkĩte na ũreke tuone ũrĩa makorirwo makĩikerekanĩria finals mathakire na Tanzania arĩa mamaikirie nja na bao 2-1. Some beautiful tokens to you player. So mwanawaziri of course abelazumto wangu Jesse rahisi kuita waziri mtu wangu. Asana. Pale ngapi basi napatia 8. Lezea hapo itaelezea hospitali tu Kibet nafasi hapa kwa Kenya weka mkono umekaa kwenye kamba wameforce imekubali alisubuliwa ati na Kibet lakini akaja kufanikisha Hassan Beja Kisao kuliza hapa alibanwa Kibet lakini akaja nayo Ngorongoro Heroes wanawasachi Kenya ambao tayari wana bao moja. Tumekiza mpira ndani ya box yule Ngorongoro Heroes wanaokaza kufanya wana level scoreboard. Wanafanya hivi katika mchezo wa finali Kizwa Cross. Mashaka Valentino watafanya nini hapa? Achia Shaka! acio nĩ anake aitũ na nĩ ronire ũrĩa marekire wega mbĩtĩka cia AFCON Sekafa no tũmĩte Sekafa tondũ cia gũcaria mweka gũthaka mbĩtĩka cia AFCON na nĩ ũngĩnjũria rĩ anake aya nĩ ũrĩa ndĩronire magĩthaka mũbira rĩ
ino ngano isolve mathina maingĩ mũno maitũ ma national team manene maingĩ sana. Anake acio mangĩambia ihinda-inĩ rĩrĩ gũkorwo magĩtuĩka incorporated kana kũheagwo mĩeke onakorwo ti othe hamwe meke mumu ũmwe ũguo akina Aldrin, mũndũ ũyũ ta Amos Wanjala na arĩa angĩ marathaka midfield akina Tyron Kariuki mangĩheo mweke, na tondũ tũtingĩgwatia ũhoro wa mĩaka yao atĩ anga nĩ anini, akina Lamine Yamal nĩ marathaka at 17 aya ona toko nĩ makinyĩte 19 na kĩbaũ. Koguo rũciũ rwa timu ya Harambee Stars ngwĩciria nĩ rũthaka ũngĩkĩrora ũguo maragĩthaka, angĩkorwo no tũhote gũ transform uthaki ucio thĩinĩ wa senior team, then we don't have a need to worry. Nona taru Aldrin ucio weta Kibeti rĩ nĩ chance njega mũno ya kuonania ũrĩa mwana angiuma high school a transitionate to professional football na kamwona agĩthaka ndegwa nginya quality yake ya mũthakĩre mena ũcio Tyron nĩ ĩronekaga nĩ quality. In fact ona Tyron ndanaheo kanya mũno but Kibeti nĩ araheirwo kanya, but in group stages ngucanio cia mbere igĩrĩ rĩ ndaheirwo aingĩraga second half no oka rĩ agacenjia mũbira. So I think coach agĩcenjia meciria akĩanjia kũmwanjithagia na ngucanio iria arathakire nĩ tũronire akĩrehe impact mwenene mũno. So oguo Eunice arauga tũtibatie go transit the team yothe, tũbatie kuoya athaki igana no ko matigũthaka rĩ Aldrin Kibeta ikarĩte ndege-inĩ na Olunga magathi makĩaragia rĩ I think it will nĩ kũmũ inspire in a way. Nĩnjũĩ mathaa mothe matigũtĩkĩria kuga maũndũ marĩa mothe tuma namo nĩ marĩkũ tũngiuga na njĩra nguhĩ nĩgetha tũrĩkĩrĩe tondũ tũtigĩtie ndeka ithatũ tamaka ndamaka nĩrĩa mathaa tondũ mara na twageria kũmeka mothe rĩ nĩ mekũrema mathaa nĩ marakundera nĩ tũkoria na mũndũ ũgwĩtwo Njogu amenye ũrĩa gũtũbanga. No tũkorwo tũkĩhutia ũhoro wa ithurano cia kĩama kĩa bũrũri kĩa mũbira wa magũrũ FKF makĩria tũkĩona wiki ĩno list ya andũ arĩa marahũranĩra iturwa itiganĩte ikirekererio gũkũ gĩcigo-inĩ gĩtũ gĩa Central. Mũndũ ũgwĩtwo Davis Gordon Chege nĩ arathi na mbere nĩ aramereria gũthi na mbere gũtetera ũtongoria ũcio wa gũtongoria mũbira wa magũrũ, nake mũndũ ũgwĩtwo Robert Wanyoike ndarakĩmũhurũkithia nĩ arenda kũmũtunyũkithia mweke ũcio. Lango nĩ agũtwĩra ciĩgiĩ Trinity ũrĩa maũndũ magĩikarĩte mwena ũrĩa wa Trinity magĩthaka ligi-inĩ ya KWPL. I think Trinity nĩ hĩndĩ ĩrambatirio ngathĩ na nĩ timu ya kuma kũrĩa Nyandarua na nĩ timu ya kanitha sponsor nĩ kanitha kũheo mbeca cia transport kĩrĩa mararĩa na maũndũ marĩa mangĩ na for the first time nĩo matongoretie ligi ya atumia gũkũ bũrũri-inĩ na point 9 despite gũkorwo nĩ hĩndĩ marambatĩirio ngathĩ. Rĩu thaa ici mena point 9 na ngucanio ya raundi ya kana rĩ magakorwo magĩthaka na timu ya I think nĩ Kisumu All Starlets. Though date ti communicated tondũ ligi nĩ yambĩte kuoya rũtha but nĩo matongoretie. So tũkĩaria nao tondũ nĩ ndararĩ kũu last this week rĩ maraugĩte matioĩ o magĩthiĩ ligi-inĩ matioĩ no makorwo atĩ matongoretie thutha wa raundi ithatũ no rĩu mena mwĩhoko. Timu inasema yani ni ile ukiangalia tu player unadharau player hivi, but the moment si tumeingia grao hiyo madharau hiyo maringo yote tunachakando kaa ni grao ni kiwanja, na hiyo ndio imefanya tumekaa hapo juu. Tunafeel vizuri sana kwa sababu ni mara ya kwanza kuwa hapo top. Ni vigumu sana upate timu iko hapo mbele na ni wageni. Sasa kama Trinity Starlets tunajiamini sana. Aim yetu ni kuchukua kikombe, si kuwin tu. 3 games we have 100% record. We haven't conceded yet. We haven't lost any match. We've won all the matches. We will try and see how far we can go, and as well we'll try and maintain that position for us. Whatever itakuwa possible, we'll try as much as possible to stay on top. Timu ĩno ya thugundirwo mĩaka 3 mĩthiru nĩ Archbishop wa kanitha wa Trinity Methodist Josam Kariuki. Nacio nĩ athaki a timu ĩyo wakorwo watĩra ũhoro wa Trinity na wajira nĩ mwena ũrĩkũ maimĩte mwena ũrĩkũ? Nĩ Nyandarua kanitha branch ya Trinity Methodist ya Nyandarua. No rĩu nĩ ũndũ wa Nyandarua gũkorwo gũtirĩ iharo cia standard ya ligi rĩ marathakĩra na Ikuru Showground na magatrainera girigiri tondũ kwĩna branch ĩngĩ ya kanitha ũcio. So ũkona nginya wagi wa kĩharo rĩ nĩ challenge kũrĩ timu iria cirathaka thĩinĩ wa ligi itiganĩte. Ndona Kenya kwĩna maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa mathako, nginya twaremwo nĩ gũthiĩ nginya Ngeretha, twaremwo gũthiĩ nginya Europe, twaremwo nĩ gũthiĩ nĩ ũndũ wa mathako. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno na andũ nĩ tũrĩ incorporate nginya karuko ka nginya timu ligi cia mabũrũri ma nanja in our next program. No mathata maitũ nĩ mathira.
mathaa nĩ mathira nĩmo mau no tucokerie ngatho andũ arĩa matwĩrorera andũ a Arsenal Sunday ndĩmendithirie wega ithuĩ kũrĩa kũngĩ kwa ndangĩtwendithĩria wega ĩnoha Erik ten Hag tũgatũngana na andũ magĩtwo West Ham United no gũkũ bũrũri-inĩ ngwĩciria nĩ tũgathiĩ Mũkerenjo Primary kũnyitĩrĩra Kabati FC na andũ magĩtwo Marafiki nĩgetha kũnyitĩrĩra iheo na gũkũria kĩrĩa thĩinĩ wa kwandũka rũciũ rũciũ nĩ tũrandũka tũgakorwo na timu ya Nyandarua kaunti ya ũtongoria mũbira wa magũrũ arĩa marakĩhoya kura na nĩ magatuĩra nĩkĩ marenda gũthiĩ na mbere na gũikara thĩinĩ wa ofici chairman wa FKF Nyandarua ũrũmwe na Secretary General Mr Davis Ragui twakorwo na cohi wa itha fethi thaa 10 nginya thaa 2 cia hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mũndũ hihi wa Karũirũ njĩtĩkĩria njia ndagĩka ĩmwe nĩ ũndũ wa mũndũ hihi ũtara understand rĩ nĩkĩ gĩthurano kĩa FKF gĩkinyĩte ha nĩ ũndũ wa mũndũ ũtara understand gĩthurano andũ nĩ matwarire maratathi na list nĩ ndute nĩ board ya ithurano preliminary iretwo preliminary nĩ hetũkia arĩa mahĩtũkĩtio nĩ preliminary final diumĩte koguo cirĩ available FKF Election Board website-inĩ yao mũndũ wothe no acirore hau ithurano cia makaunti nĩ cia mweri ũkĩte mweri 9 na cio cia president kũrĩa rĩu kũrĩa gũkuĩte mbũri ta arĩa magathurwo matũra-inĩ nĩo magoka gũthura president tarĩki 7 December ya mwaka nĩguo gĩthurano gĩa FKF gĩa gũthura president mwerũ nĩguo gĩkatabanio rĩu rĩ hau njoe ndagĩka sekunde 30 he kanderetwo Franklin Machage arauga twendithĩrie timu yake ya Royal Fresh wega kana ũhotani rũciũ magĩthaka na timu ya Sporting FC ya kuma Thika then twĩna Kaka Kim kuma kũrĩa Naivasha auga nĩ aratwĩrorera twĩna Eric Igogo nake arauga geithia Njoroge sana na wa Karũirũ nĩ tũraruta wĩra mwega na akauga Eric Igogo nĩ municipal manager kũrĩa Rukalau arĩ formerly gũkũ arĩ sales na twĩna mũthuri ũkũragia mũthako wa taekwondo kũrĩa Kariobangi etagwo Ndung'u wa Ng'ang'a nake arauga tabarĩra nĩ njega thengi mũno nĩ ũndũ wa mathaa ĩtĩkĩrai tuonane mũthenya wa Friday thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya mbĩtĩka iharu na ndakena mũno wa Karũirũ ndakena mũno mũndũ gĩtwo Lang'o Kang'ethe nĩ akĩũrire rĩu handũ-inĩ ha Kamau wa Kang'ethe na timu yothe ya Inooro rũciũ tũrakwĩra ũgĩe na wikendi njega Ngai enda nĩ tuonane mũthenya wa Jumatatũ hĩndĩ ya tabarĩra Inooro rũciũ tindia wega